Tha wa maria marakorirwo makiyumiria igongona-ini ria muini wa nyimbo cia kugoca wa Theru Sammy K kuria Ruiru Stadium. Sammy K na mutumia wake ni maheana ndeto barigici magitariria kiria kirathire na mbere. Ngaruiya Junior ni aronekanire agicokaniria na MC Jimmy Kajim na Kihenjo Kizangira haria marakoretwo makiheo mweke wa gutabania igongona riu ta ma MC kuria maratunyirwo microphone ni Ngaruiya Junior na ya Murata MC. Mutumia wa Sammy K Su Matheri ni anyitanira na muthuri wake mutambo-ini wa social media kuria mariria mashabiki mao na rio the marekinyitie igongona-ini riu. Thengia wa ciiko cia Ngaruiya Junior eri acio ni monania thayo na makorwo makihoya a Kenya matige gukorwo makiingirira Ngaruiya Junior aria mareke uria wothe mundu arekire Ngai wa moya kurathime. Turai na ma MC mega, Ngai wa moya murathime. Kihenjo Kajim Ngaruiya inyothe Ngai wa moya murathime na mwike maundu mega. Andu ni tigaru ni andu maratinda makiaria ati anga asa uria kurathire uguo niguo Ngai arabangite tondu uguo niguo kuri. Amen. Uguo niguo kuri. Ni ndiye kana ugigia ngoro kanwa gakwiraga Ngai ni wega hingo ciothe ni kindu gia bata muno makiria. Ni undu mwega, ni undu wa bata muno makiria. Ndari kana muthenya wa ira tukiuma kanitha-ini turerire Ngai oke na turane hamwe na ithuĩ na tuike wega. Niona in fact ndirakenire muno kuona nginya ona ageni tutaretete tutarebigagirira Pastor Ben ndamona ni moka. Ngai wa moya murathi na mwike wega. Mati mahinda mako brimana ni mahinda mako ira Ngai. Thank you Lord. Ni tondu uri urekire na gucokeria ngatho EFG na gucokeria ngatho kanitha wa EFG. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. Tukima kanitha-ini ira turerire Ngai thiwe gocithie we ona nie kigongona-ini kiu uguo.